Tumekuom. Eno mnyake kwera twana kwaria ru. Yo ruga ni thukuru thio na. Tumekuom. Kwa muneto. Yes, kiwanja koya. Akinya kwekera mwalimu. Takana kakidonete maka yetu dio. Natamaka tumeme. Tamaka mage kakana kwa tweni nani waja koya na kaebaki. Ni fagi karagu sasa ni kiratathi karako ji kero kagucie kiwanja koya ati ni guture mundu ucio ni gutone ne kugiru ni abatairwo gira na ni tamaka maundu mangi tamaka no ni mwana wako twiti wanja koya maundu make na ndi mwana kwanza wa muire tu kwaria ma ni wende tuoka njito kimani wa ema tuoka turakarite niki Laka tugithekaga oka no muaga tuni thayo muthenya mwega Ngai atune great hallelujah. Tuko fiti. Tuna wala botov. Kaya botole. Tuna wala botov. Tuna kuda botov, tuna kuomokov. Tikano ito ekari kindu kinogo. Kira na digitane domeranaga. Ija guthuguda hage riu no wega nigetha tuhote kumenya andu ari. Ori wore metwa ni metha baadhi yako jikia box riu na ojikia ne ona diranyita. Bande one time takutaingia. Sawa, mwiroreri karibu sana thĩinĩ wa Mpengwa Diaspora TV na show nĩ gwĩtirithia show na nĩ ũkanjĩta mũthoni wa Gwandarũ Queen B ati Queen B mwenyewe na twĩna honorable haha nĩ tũgũiturũra kũrĩa kaimati kana kaimati na mũkoiko ni twarie cauku na last time ni twaritie wega na tugithugunda meciria na tukiuga ngoro citu tuciambanĩtie kũrĩ Mwathani mathina twambatie nigetha maũndũ mothe makome sawa na twari wĩgie cingũru na tukiari tumathina tubitika twara tufurugu especially gwakwa na ngĩmwĩra mũnjikĩria kĩndũ mũndũ ũrona rĩu biũ ndĩmũinyĩrĩrĩku biũ no nĩ kwega rĩ ndako advice ndako hele no athie guthondeka ukana ne kwa ngai no na nĩ theũkĩte ũthiũ ona korwo tukuona ũtũrĩa twa mũthenya ũcio no tirirwo githithi tondũ rĩu ona nginya nguo icio ngĩ rĩu tiga ũguo ũrĩa maranyonire rĩu mĩtandaoni marokire rĩu marakũra ibati Allah na mararĩcokia aku ciakwa maratiga ũtarĩ wĩ mũrũ no Ngai no mwĩhokeku no hati no mwega Kimani ndamenya nie ni njo kurigana na hare tuko tukinyanitie nawe ni ukundeithiriria niguteithiriria na nguguteithiriria na tia tuko tukidiscuss muthenya wa umuthi kindu to advice na kimuhuko ni tukwaria thutha na sawa magai ni nikio ni manikio nikio tuga nie ma bekiria modo no kiama no kiria modo no honorable kiama no kiria tikiza muti Aja koya tulio kuto tijiza yake ya kile nore na udhudha aliugaga tikiza muti tere ni kumaanisha hata pa ujini ndio mundu atikize kura ni kura na ndio yakiza no la utheria riri muti na gikuyu wakaiafa wa mobaka no ucio ni guru turarigo ni kuri mutarakwa wale banoni go surprise na anda munao ni uriko ni muti wa kula leo turariria muti no Ngai no mwĩhokeku Ngai nĩ mwega na nĩkĩo tuoka twarĩrĩria maũndũ marĩa megũtũteithia na marĩa tũkwarĩrĩria thĩinĩ wa gwĩtithia show gũkũ nĩ kwa Mpengwa Diaspora TV ona kũrĩa mwena wa YouTube na mathiĩ kũrĩa subscribe matũnengera subscribe na watch video citũ na ma comment age magatwĩra kĩrĩa twenda kwarĩrĩria tondũ nĩ ta last week ndakĩonire andũ maranjĩra atĩ mũndũ ũgakora rĩrĩ nĩ wamwĩra ingĩra kũrĩa watch ũgakora kwera atĩrĩrĩ nĩ handũ hana hate gwĩkati nona na nigamera atĩrĩrĩ handũ ha ku present kĩrĩa the case harĩ niĩ personally kio tangĩkĩra harĩa YouTube na no tukumiona the case and tukota ku understand what should we discuss next tondũ last week the discussion was very tough you hita maraka kwera tani kuna ndo madago kago kono rekete kemere mago kago pati koino kakinya na irato
Ora kuma. Akuidogo. Ekonokete. Ekonokierogame. Kuma kuingira kinya kuinuka. No, mundu ucoke manire. Let us discuss this, Yes. These single rooms. Na single room, maisha ma single room ne mabagia tene muno. Yeah. Na mostly ukoraga ni kuma hostels. Tuthigoi. Yes. Dado mare college, ukona mundu ni arikia thukuru ni asari aga single room. Na tondu jeshi no ekeumeto ne maisha ri ekanyitana marieri. Atarumete magaikania nyumba emwe. Yeah, so single room, maundu ma single room ni mabagia a very long way, a very hard haraihu muno. Yes. Kore hostels ni tona challenges iria cikoragwo kuo. Ni mundu ni okire na mundu te hostel kwari koru. Todo no gitanda ni iguru na thi. Na iguru. Na mundu ndakwa ukana mundu wake. Kwa ukana mundu wake. Na kikoma gitanda kiiguru. Na no nginya makirikia biashara. Riu we thiri ni uhinge matu. Uhinge matu na maitho na meci. Wabe imagine we kurogeria githeri. Tado geci dio ndungi. No kwa. Ito kwa batia. Yeah. I think that is one of the major challenges Korea hostels. Na maybe untokoro mundu mwe no agukunda kana ti mutheru. Yes. Kana mundu mwe ndarenda kuruta mbeca cia kurio no ni arenda kuria thitima yora ndarenda gwikira tokeni. So hostels ni gukona that major challenge. Like toke single life ya mundu single ya mundu single yani mwanake young man and yani anakeri marageria maisa ne hede masine tone kenyi vio nego seno makaukite momenta komai ni tengoni. So that is case number 2 Yes. And especially how niho hako he horu mwana ikarania kana mundu wake akarere Jauma huko niko ndenda kuhika. Ndio nyumba ti yake ni okomborete. Yagutethererio tokeni. Nani aregera nani aregera nyumba. Ni aregera ati niko huku. Nikuja juu ya huyu. Ugita matako nduriga wogira uria gwika. Ukamba gwika itha free kuita taudi. Ndogo sonora mwanake. Kana we magoro ini ukigothi na wikitio kugurukanwa. Marieri manage maingĩ ndĩ muhura na ndĩ muhura alafu another problem ikoragwo ho ni gutunyana ukora wiho jethi eroganagia hiki atoka aseduka kidogo na wisawa no twendani otiana tiana kerimo giki ni kirimo kia andu ingi takenya kuonia mbica na ndio ni kazi ciake handeria mbica makahanderia mbica igakorwo ni mojezi mwendaire rĩu ndigana kwĩna mwanake twarĩ ndũgũ nake maikaraga jethi 5 nyumba ĩmwe one house na arĩ na gĩtĩ kĩmwe ndamũragia rĩu mwakomaga atĩa kũu akanjĩra atĩ aca kũu nĩ shift nĩ squad aja atĩ na kũrĩ na mwendete mũno kũrehe ndĩndĩ yake kũu let me tell you it was funny tondũ anjĩrĩirie kũu ndingĩgũtwara kũu ndokuma good exchange good services manage baada ya kuna maundu maingi nikoraga ngina ringi mundu acenduka na kuruthaniriria na wiru bona ati no areheka gacungwa kega nwabe kwirwa house tigana na muthiite kona-ini no rotando ni mundu waku ati ndu mwiritu ni avoidi bara no angiko ituri andu ale manaingira singu maria riri maje kwa kalugano na kuhurithia ngui and then single life nigigoka ya mutumia na muthuri andu ni magikania mwanake na mwitu most of them most cases ukoraga most people start their life in a single houses tondu okay we kamusara waku ni kangiri 5 mwiritu na ndari wira tondu ni wendo wa mucacano ona ni ukumwira ndukarute wira rute ikareka kugura yagire soko ugari nyama o muthenya ikikwenda mutumia akonoge tu tutha ati ndukamake ona tukari ekiraga mugogoyo na ndio leo sina ngoni ruri ati kai ucio katenya ndio yagerera tumathina tu so most people start like the life as thing no single room no wakora atiriri ni maisha ni mathire ni mama hingecire
Let us be honest. Yeah, niguo. Ni mathire ni mahingikire ura mara expect mutumia ni agia mwana ndari ecoka wira immediately. Mwana ke onake wira ni wa ifarwa ira ni gifarwa kibari rimwe ni guthire ni wira ni guthire so ugakora andu ni maika atiriri ni maikara o haria single room iria na matirehera. Yes. Niguo. Yeah. Then ugakora ciana ni ciciarirwo kambere ni gaciarwo ni kambere ni gagwikomio giteini kana metha ni kweherio moko ndoroka goithio hau anyete itarithanio plastic na mako mara kiroko ukaroko niguo ugakora atiriri maisha ni mathire na mbere no menya uria ciana cirakura ri nogo maisha matitwaga niguo ora marathi magithiaga ni uricona wathi guconagwo ni ini kidogo munadora matarita wira kana kio na mundu uria utari maybe ndari na mianda ndurire ndandu kuya mawira kana wakorona mutumia wake ndaraumagara muno kana ni maciarire stairs ni goka tugoka twi kana tutatui na ni ugakora tondu murakiuria mugikomeri mwakioreke tuinyanirie hano turigia haitui kana turi expand but those houses ni shiri challenges challenge ya mbere imwe meja neto na ndukihota kurehe mugani nyumba iyo ndukota ni kuigwa ngina guoya gwakuikaraga kwe igaro ye kana mundu akinya taoni akauga ni ageretie muno guka na ndakonaga ni mwavoidaga muno agoka akakinya taoni woikaraga kundi taoni akwe ni ona ndire kwa ndathire kaka mega kachi mega ndathire tene na mukwarite nake muthenya ni hari aifu ile koragwo thiini wa a single house let us be very honest ni aifu yake the second thing the second major problem ikoragwo ku ni undu wa muthuri na mutumia giko giki ni magai giko giki kai gatutuma kaitu katoro kina mundu acenagwo ni kahaso that problem is major kwaja ndio the best na bemwe reka tuge ndio na bemwe niwe na bemwe tondu ru menye kindu kiu ri mundu muthuri ru ni arabatara mwiri tu ni arabatara no ndarona chance tondu turi andu twakiumbirwo na twina kaundu kau na chance ndironeka reasons being kana ciana ni mbere ego the problem is taruwe ya video yako ya mafati neighbor ni igwire ni saire kimani ni saire Musaya wa kekeno Nani musaya wewe mukanithia musaya wewe wena gina promotion slow motion of once ni safari gari safari wewe ni kilo maguta ni ya namba vote twa musaya ni abuna avoidable nikuo nariwe na twana tu gina tuone tu gai nikale kuria mami kwani Tanzania weka na uko na hiyo nikakati nikahoyete unaona maana kiruru ni kuti kidu gitaronekana kiruru balathi urethiete kama ethiete kuireria no pero ni refatara gucenjia nguo ugicenjia kuno ikatire mwana uyu mwana ri waturaga nja takiria na kuri hage ni makara twanikitwo haria kati melkaraini moleni musali kinya togeto kage na maridi tutaruka ndatheza kuona ndwite ndugite kare kati biti utateaga tu nini ndikage hau ni tugucukire brada kage bwana leo makara omire wakagutha cindano kanjura na ndwite ni gaku mundu wa mureheri ndeka beherete ugundu ukaroraga ugu ukarora maitho makagani ma ukoria ngai kwa maitho kana acenduke na ni onaga gutire mundu tonaga no harere we have manner no riu ni wata na no kuri muratoki utari hadabu we na kareheria na me gathara mwaki kaze mundu ukandika thie na ku ndare kwirania but as much as ni be hau hau ni araigwa gutire undu ataraigwa ngondete baru ne wika nyumba wigwa athekete na wage gutwiria kunjumba guti mundu wage kuri bat kiria ugo kamya okay so this is the story na wigwa mathikagiriria story cia andu makaiwe interesting kinya ni arachangia na ndiramwirite ira nda ndaiguaga ucio tigana nake ndaiguaga atamwire na niguo gagakoro kinya ni tika karia ka buru
There's no privacy. Privacy anyways. No. Yeah, there's no privacy then when you beg, but okay, that is the second, that thing to give horwa. Ayo privacy ya mwena wa muduri na mutumia. It is very tough. Ni mone kure magaoria guko balance ka. Na kindu kingi consequence niki rumwana keri niake kaire tuka haria na renda kaire tuka kagabata na tena nyumba ringi agatwara kwa best yake muthenya umwe tondu best icio wake ena one bedroom akamutwara kamera best yake kama huko uwe ni gwaku mahitani na best icio gai mwitu ucio reka wero ringi thimbu mahitani mwitu ndai na thina ana shida no ni akinya handu ni ona atiriri ni kwagia riu time nene time na magira gitena ko mundu uyu nari na gatagati-ini ko ni ringi na tumaheni tuingi cinguru mci ni tumaga ngina ona ihiko imwe cirega gukinyanira tondu menyeru we nwagire na thoughts ya kwera mundu ingi mutwara guko ni akandega andu mamenye atiriri we ndondo kagira na singles we mutware kandi ka mabati kana ni ka ndoro pereka yeye nyangi ya number 22 kwani ushago kulikuwa tunachekewa tuthigira gani we tigano haro agicagine kwari na mbaũ tari kwa mabati ndoro ni njega ndingĩigua ni sawa na mabati kiri mega utakiri mundu akagutikira we tabotiana na ndeto cia mabati tondu na ni akuri we ni moneneganire muno we we nawe tondu ni ria mbere tondu wakamage kwa umuthi tware ici tondu ni ria mbere utiwagithirie thayo na ni nyacio tuku no ngimaigua na ni mbe hau nake atigete matwe kana ugi atiriri no ura turari nake kothoko ni kimaramarike no ura turari nake kani ungi nigwa gucaithirie hau madharau okay privacy in the form ya mundu wa muthuri na mutumia na maundu personal ma mundu atikoragwo then there is privacy ginya aciana twana tu nitugire na kiria ni tumenyire muno ni turia twa musasano ni turia twa kong mamu nataka kong mamu mnafanya na kahigora ritho ukariga gwoko mwira ati kana uko negative na gika reaction ingio karigo uri onire kumbe ni aigwete nyina akigamba ngi no nai na so that privacy is another problem then there is privacy ginya ya neighborhood ari muraikarania tondu mutiraikara nyumba ino ni indo kuingiha ne koja maikara koja ni andu igua mendete story you are interesting you are interested na story ciene ni athekire watheka ni muthekanirie nake na waturia mundu ucio ndai na thimu gutire na network ena gaturuturu na internet no ni athekirie ukigwa ena tumundu tungi turahaneka gatagati-ini na kumenya ndeto ciene ningi wabanga mbeca rundu ndero kuiga kawira ka nyeni haria kendo kani arokire ni bani aiguire arokire wakombora tondu ni aiguire uria kurera mubangire budget yaku ni amika ithabu ni ngiritu kana uria niguire ginya muthuri wa ikwira haha ugure nyanya cia ciringi 20 ongiona mutumie mundu mukamugima agikiro budget ni murume na ndari handa na nigweteire handa ginya thwari ithatu na yani musari tondu ni aramenya everything that happens thini wake thini wa nyumba iyo so privacy ya mundu personal inaisha riu ona hathukagira makiria riri hindi no mwana uyu agimara ciana agimara ciana nene aginya na kugimara tugire kuma miaka 5 kwamba tugo mwana ucio nayo uru na ni akuranaga he uria kurathie ngina ciana nema privacy ya no akora atiriri kiria nyumba ino ri ni remire kumika na mwanake ginya ni aruire wire tiaumirie kifua ni arenda privacy yake nenda gucenjia tuindo twake so inakuwa very problematic na no marahengecana na ithe na natukire mwana na mwanake ndarenda kwiruna no arathikia tuire tu nake nerenda maundu so it is a very big challenge it is a very very big challenge thini wa gutuika ati muratura thini wa single rooms so I think ni kaundu tufatirwo tuke twaranirie twirani atiriri mundu witwo kimani kaundu gaka ri kuringana na understanding itu ri na ni atia ungiciria wega tungisolve undu uyu ucio wina ga single room na ni karemete kweherekari angiteithia ate time plan manginyitana tena mutumia kana muthuri wake merani atiriri maisha ni marituhire rugama mweno na ni rugama mweno niguo riri maundu mahote gwika atia gutika balance hau ni maundu ni mega muno na ukingina mathina ma single room bado na moka na mathina mangĩ ndiukana ni kandu by the way the thoughts andu mangicenjia thoughts icio ni tuka tumenye the next show tukamera ni
tondu nä kä ndå andå mä kontrolagira no andå arä a meigaga kä rathi kä rä a meigaga nä kä hotaga tondå nä ndetä tä ndagä gå thiä cigurumu nda no nginya å kå na zilikuwa kurangwa mingi sana kwaja kama karakara-inä korä kwaja nä å ragå raga second alafu mwä ginyo mwä kå rä a master nä kama mokire gatanda nä kagå ire mwä rungu na tå rai mwama mora tuo nä hathara igårä gå tirä kä ndå kä ngä gä ka nyå mba ä yo kä himba thike sawa gitanda no nginya magå rå mama moga magaikara ho mukagwo inyuothe u mukona hatirä bata kaba må gä ote marä må kondero tondå må tiragiäka sawa må cumarä kå hå rä ra kona-inä cia gitanda-inä no koko tukå nä kokoko wamamora no ndå konania we nä wehanda kå u na kå ndå kauma tondå gä tarä gä tangikuma wakä å nda mä cumarä nyamå ici nä arä ro theca mä cumarä na wakå nja na buraithi koguo nä kuoya thä na waku wamandä ka kå mandä ka rä u next time tågåka kårora rä rä mathä na marä a macio å rä a tå ngä hota kå meheria na kwamba nginya kwä tä kia kå ingä he na å ndå å cio tå korwo tå discuss show-inä wengä må thenya wa rå cio koguo nä tå korwo tå discuss kaå ndå kau nä getha tå teithanie nä njätagwo kä mani wa ema na nä å kanjä the queen bee må thoni wa gwendarå thoni wa gwendarå gangari mwenyewe kikulacho kienyewe kiguo nä mwako okorwo nä å ndä agå kahora nä kå rå ma kanyama o kanyama å tage kanyama o kanyama o må thenya maå nä mega nä tå cemani gå kå nä kwa Njung'wa Diaspora TV mwena wa YouTube no Njung'wa Diaspora TV thä subscribe no like no share ona tå tigire comment yaku mwena å cio nä getha maå ndå mothe makorwo makĩrĩ sawa sawa yes ona kå rä a mwena wa Facebook nä gå tuona kå rä a Njung'wa Diaspora TV ona kå tå tigire comment yaku na tũracokia ngatho må no nä nyitanä ri waku ona kå watch ona kå share na tå gå tambå andå marashare må no kå rä andå arä maciaga biå kuma mũthenya rå cio tũkamatambũra kwĩna ngatha ciĩkuona nyarari na ngatha yes bye bye nginya mũthenya wa rũciũ till tomorrow thank you so much kwa heri ngeki andũ marũmanaga ko andũ mathandũrani ha